Mbere thirikari ya kaunti ya Nakuru riu nirikitie kurutira mukana kuri onjoria ria megatu mwena ucio ro hamwe na maabitha atiganite a kaunti na aria mathiete na mbere na kunyitana na gutigirira ati ni mugumia muingi na makiria ministry ya migunda ya thirikari ya kaunti iyo ndiretongoragio ni governor Susan Kihika maya mokite na ni thutha wa mwonjori umwe kwenda gukorwo akienderia kana gutunyukithikana ni thutha wa gukorwo makinyitana na gubanga njama ya gutunyukithia mwonjori umwe mugunda wake ta uria mumbi wa Munyeri aratariria. Hahamwa kwa migunda thiini wa kaunti ya Nakuru ni maabitha amwe a ministry ya migunda thiini wa kaunti ino na onjori amwe nikio gitumi kiria gicungireirie thirikari ya kaunti ino kuruta mukana wa kumatacukiria makinya mahiu. Giko kia uhahami gica ikuhi nikio mwonjori uria wigwatĩire mugunda wa thibitari umwe uria wi taũni-inĩ ya Naivasha kuria muingi uria utongoretio ni mutongoria wa Reuben Gitau umũtunyũkithĩtie kia hinya. Marĩrĩra nyũmba ĩno yakirwo nĩ mbeca cia county ya government of Nakuru, ũguo nĩ kuuga tegetwo nĩ igoti rĩa wananchi takribani ta mirioni 3 ũguo nĩgetha ĩtuĩke thibitarĩ. So ngwĩciria ihinda rĩrĩ county ĩcereirio kũrehe ndagĩtarĩ na kũrehe ndawa gũkũ rĩ nĩkĩo andũ maroya kanya kau ku grab. Aikari aya maugĩte atĩ marairigĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũretereire kũrehwo indo cia ũtungata wa ũrigitani kũrĩa nake mwonjoria ararehire akombori yake nyũmba-inĩ ĩno. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrakarĩte mũno nĩ kuona atĩ thibitarĩ ĩrĩa twakĩirwo nĩ county government of Nakuru nĩyoetwo nĩ mũndũ akauga nĩ gwake mũciĩ na akarehe thigari cia gũcunga. Mũikari wa hakuhĩ na thibitarĩ ũyũ Veronica Ngugi augĩte thibitarĩ ũyũ nĩ kĩguni kuona maratũire mathiaga magũrũ matĩna manene magĩetha ũtungata wa ũrigitani. Ndi mutumia ndi wa mbere twakenire na tukioha macuka tukenete tondu ni twakirwo thibitarĩ na tukiona twakirwo thibitarĩ hakuhi. Muikari ũngĩ Nicholas Macharia nĩ atarĩria na kuga nĩ megũikara magĩikagia ritho kwĩ mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩhahamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe. Twĩkire action nĩ gũkorwo thibitarĩ ĩno ĩgĩakwo nĩ ithuĩ twarĩ public participation na tũkĩarĩrio tũkĩiguithio gĩtũmi gĩa thibitarĩ yũke haha, no nĩ heyumĩrĩtie mũndũ arĩa matendaga gũbuata maũndũ ma thirikari agĩokire uge mũgũnda nĩ wake hĩndĩ ĩyo no ti gũka rĩu hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ yakirwo, na nĩ twetirwo mĩcemanio na tũgĩthiĩ mĩcemanio tũkĩarĩrio tũkĩrwo haha tũrareherwo thibitarĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Kũringana na ũrĩa thibitarĩ iraikara gũkũ mũno citahingũrĩtwo kana indo cia thirikari ciaikara mũno, andũ nĩ marathiĩ magathondeka maratathi ma ngungo magoka kuga thibitarĩ nĩ ciao, na miradi ĩrĩa ĩgũkũ ya thirikari kuma kĩwanja gũkũ ũguo mokĩte magirambĩte riu makinyĩrĩirwo nĩ kũgirabu nginya thibitarĩ. Rũmĩrĩro minista wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ĩno John Kihage na ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ nĩ arĩire aikari aya nĩ akorwo agĩthuthuria wĩgwatĩri wa mĩgũnda mbere ya kũheana taitũ cia mũgũnda. Tukehoya mũno Susan Kihika mheshimiwa witũ twendete governor witũ nĩ twagũthurire na nĩ tukenete mũno tondũ nĩ ũrũgamaga na ithuĩ makĩria nĩ ũrũgamaga na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ biũ no tuhoe tu twenyihĩtie tu ugeria ũrĩa ũngĩhota gũtũcokeria thibitarĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Mũmbi wa Munyeri.